women rare. Kumana na ukia munene uria ukoretwo ugomeire family nyingi mwena uyu wa Laikipia ithwiro, ciana nyingi cia airitu ni ihutagio muno kumana na kwaga tauro cia utheru hindi ya kahinda kao ka mweri na gucungereria aingi kwaga guthie thukuru. Nĩ kumana na ndeto ĩno gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtacũkĩtie ikinya rĩa mwanya rĩa gũcera mathukuru-inĩ ngũrani mwena ũyũ magĩteithagia airĩtu aya na tauro ici cia ũtheru, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nancy Mumbi. Most of the challenges airĩtu makoragwo nacio hĩndĩ ya menstruation nĩ magaga sanitary towels cia ku maintain the hygiene during menstruation, na most of the time ugakora kinya matirathiĩ cukuru, matila attend their routine nĩ ũndũ wa gũkorwo tondũ rĩu mwana ũcio kinya ndarĩ na self esteem, ndarĩ na confidence ya gũthiĩ mbere ya andũ, nguo ciake ciĩna gĩko. Mumbi aroiga nĩ kĩeha kuona ciana cia airĩtu ikĩũrwo nĩ gĩthomo kumana na kwaga njĩra njega cia gũthaitĩra kahinda kao ka mweri, ũhoro wakĩo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa secondary wa Mũng'etho Bibiana Wanjikũ. Challenge cia gũkorwo mũirĩtu ndaroka cukuru nĩ tũĩ atĩ ogetha atuĩke wa kũhĩtũka wega no nginya ũkorwo na mwarimũ, ũkĩona na mwarimũ na mũrutani, no rĩu hĩndĩ atĩra cukuru ta thikũ ithatũ na mwarimũ ndagacokera harĩa atigĩire, nĩ tuonaga gĩgĩcoka gĩthomo kĩao makaremwo nĩ kũnyita grade iria magĩrĩire, iria njega, na ona maka lose hope tondũ nĩ marona atĩ onakorwo nĩ hĩndĩ ya kĩgeranio mekaga kĩgeranio na thĩna mũingĩ mũno. Maroiga airĩtu aingĩ na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete makoragwo makoreirwo maitho nĩ ũgwati mũnene wa kũrwara mĩrimũ ngũrani, kuona mahũthagĩra indo iria itagĩrĩire kũgitĩra kahinda kao ka mweri kumana na wagi wa mbeca. Hau gũtũmĩra indo icio unhygienic hakoragwo arĩ mũtino mũnene mũno, tondũ maita marĩa maingĩ nĩ ũkoraga ciana icio iratũmĩra nyamũ icio na ti theru. Tondũ nyamũ yothe ĩrathiĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na ĩragĩa na contact na handũ hothe hena karima ka mũndũ, nĩ bataire gũkorwo ĩna hygiene ya highest level. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gĩtambaya ta kĩu kĩrathiĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ gĩkahutania na kĩna gĩko-rĩ, of course makagĩa na infection. Mũrutani ũyũ aroiga ti rĩmwe kana merĩ manahonokia ciana iremetwo gũthoma kumana na thĩna ũyũ, ĩndĩ rĩu akiuga tauro iria mareheirwo nĩ ikũhatũra aciari a ciana ici hanene. Na nĩ tũbocagwo ona ta arutani hihi kwĩrutĩra na kũmagũrĩra, na hĩndĩ ya ministry yoka tũgakena no tũtingĩtindanĩra na kuga ministry no kinya marehere indo, nĩ twĩrutagĩra na kahinda gaka njuge ona board of management ona aciari nĩ magũkorwo makenete mũno kũmakinyĩria ũhoro ũyũ, na nĩ tũĩ gĩthomo kĩa airĩtu nĩ gĩkũgacĩra na airĩtu aitũ nĩ magũthiĩ na mbere ona gwĩka wega. Mĩhang'o ta ĩno ĩngĩtwarithio na mbere kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩarahũra mĩtũrĩre ya airĩtu na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.